Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga ni athire na mbere na icera riake bururi-ini wa Amerika. Kuri umuthi ari thiku ya kana ya icera riake athire na mbere gutabania micemanio na anyiti itemi matiganite muciini wa Washington DC. Akiaria hindi ya mucemanio wa gikundi kiria kirongoragiria kugacirithia murugamo wa Amerika kuri mabũrũri ma Afrika, Odinga ni ahinyiriirie wirutiri wake gukang'ethanira na ciiko cia ngukumi agikorwo ni akaiyukia uhotani githurano-ini kinene kia mwaka uyu, akiuga uyu niguo ukoretwo uri muhinga munene kuri uthii wa na mbere bũrũri-ini. Corruption is some of inhibiting factors that has hindered investment in the continent of Africa. We are going to address those issues so that we can create a very attractive environment, new environment for people to come and invest in the continent. Odinga uria umagaretio ni hamwe na mutongoria wa Kenya Mathakarwo hamwe na atongoria ngathĩ itiganĩte ni ongereire kuga ati Kenya ni ihariirie wega kurutithania wira na mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ gũkũ agĩthingata aigithia kuuma Amerika gwĩtĩkĩra kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ. We are open. Starting from Kenya, we are inviting you people to come, the African diaspora, to come to Africa and invest in Africa. You are welcome. In terms of Africa, it's the same. Africa is the same. We are discussing ways and means of opening up Africa for trade. We do not want aid. Africa is the richest continent in terms of resources. Odinga uria uraniriire gutina icera riri riake bũrũri-inĩ wa Amerika niguo gucokereria bũrũri-inĩ mbere ya mathiko ma mũtigaire President Moi Kibaki ni atanyĩtwo gũgacemania na maabitha nene thirikari-inĩ ya Amerika muthenya wa rũciũ arĩ hamwe na mũnini wa minista wa maũndũ megiĩ Afrika bũrũri-inĩ ũcio. We don't want aid. We don't want aid because aid has been pumped in the African continent. It has become a bottomless pit without much to show for it. Do not have debts. Countries became hippies, highly indebted countries. Girivotera Kameme TV, Ditagomora, Wagunya.